Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Hinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukandura kandua Ngai ukiri ungienda. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Tukunyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ mũnene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tugakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathainĩ Gomongo ĩrĩ, nĩ harĩa gumanĩte na Nairobi town, no ũgere ya Marũrũi. Wakinya Marũrũi nĩ kĩanda kĩa Marũrũi, ũgũikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Gomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road ukoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatũ cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkanamake nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githire
ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches na atungatĩri matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũkanatĩre na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathimwo nĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githire. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Matũra marĩa ũtũnengerete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ona harĩa hatigarĩrĩire no tuonete hinya na ũnene waku, na no njetereire mũthamaki wa thamaki, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kuona ũnene waku maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania waku nĩ mũingĩ na ũthamaki waku nĩ mũingĩ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we, maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria makorwo nĩ maku, tũkorwo tũgĩgũtĩithia na tũgĩkũgocithia. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ ũgatũhe muoyo tene na tene na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ twatinda cikaro itiganĩte no nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa kũrĩkĩrĩria mũthenya watũhe na watwĩhokera gĩa Theophilus TV. Tũkorwo tũkĩigua mũgambo waku, tũkorwo tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe Ngai-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ hamwe nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Matũra marĩa ũratũnyitĩrwo ũrĩ nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩte Eldoret, nĩ tũkinyĩte Naikuru, nĩ ndĩrona andũ maranjĩra kũndũ gũtiganĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩngwendaga kũmenya kana kũrĩa kwa nyina wa Nderi-rĩ nĩ tũranyitĩkana. Mwathani arogocwo. Nĩngwendaga mamu nyandĩkĩre ka message ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũranyitĩkana, tondũ kũu nĩkuo gĩtina kĩa ũhoro. Mwathani arogocwo mũno. Na mwĩ harĩa mũrĩ, Ngai amũrathime, mwĩ hamwe na mzee na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Andũ arĩa othe marĩ mwena wa Eldoret, Mama Siko, nĩndĩrona Tom haha, nĩndĩrona ũngĩ wĩtaga wa Gĩthiri kũrĩa Rangas, ni wengi. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Na nĩnjũĩ ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mũthee wakorwo nĩ ũranyitĩkana, wakorwo nĩ ũranyona wega ta njĩra, ũnyandĩkĩre haka message ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrakuona mũriũ o ũguo tu, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Ithe wa Wambui Nderi ta njĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ ũratuona, ũnjĩre o hau, we brother in law, tũrakũnyita wega mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩgeithie nginya nyina wa Wambui, na ũgeithie nginya Wanyũike na Kariũki othe, uwasalimie sana, umere matigathiore mitambo, na
uthamaki wi kwanyu nduorotagwo na ndurumagwo ni gutigirirwo utiragirirwo. Kwi hindi ndekorire rimwe ndi hatikaini, na ti hatikaini njuru, ngikora ndi mucemanio kundu gwitagwo Kamangu, njititwo no muthuri umwe murata wakwa, ngikora kuria ndari thiini ri nikuo Governor James Nyoro aciaritwo njakwao, ndari njakwao, na ndiari hatikaini njuru, na ndirikanaga twari na mutumia wakwa, ngikirwo riu guku nikuo kwa Governor Nyoro, na guku nikuo kwao, guku ni kwa mamu wao mukuru, guku ni kwa mamu wao muciari, uria mundu agitaragĩrio, ngikionana ni madeja biũ. No kwa munyaka nĩ ndarĩtie mĩario tondũ ndoĩ kwao nĩ nakũu, ngoiga atĩrĩrĩ, ũthamaki kana gĩtĩ gĩ kwanyu gĩtiorotagwo, nĩ kũnyitĩrĩrwo kĩnyitagĩrĩrwo, nĩ kũgitĩrwo kĩgitagĩrwo, nĩ tondũ ũhoro ũcio wĩ nja hau hanyu. Na rĩu andũ arĩa makĩndaragĩria nĩo makĩnjĩraga ciugo icio waririe nĩcio cigũtũma tũkũhe thiri ya gũkũ. Ũyũ niwe mutumia wa Nyoro, Governor. Rĩu njugaga atĩ korwo nĩ ndahiũhĩtie kanua karĩa gagĩthire kwaria ũru rĩ, ithe ndĩrona ingĩacungĩte maĩ njikarĩire ngĩkĩmatarĩria bata wa ũthamaki, ngĩkamatarĩria bata wa gĩtĩ gũkorwo gĩ thĩinĩ wa mũciĩ kana wa itũũra ũrĩa kĩbatiĩ kũnyitĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩrũa na gĩtĩ kĩu, na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Rĩu mũthuri ũmwe nĩguo anjĩtire kando akĩnjĩra toka bishop, tareke ngũhe rũgano ũtoĩ, kũhana ona no ũyũ nĩ ng'ania. Ngĩgĩkenera Ngai tondũ ndikĩrĩ ũru ndarĩtie kana ũru ndoigĩte. Ndonagia andũ bata wa gũkorwo na mũtongoria thĩinĩ wa itũũra nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ bata mũno, na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ na hinya mũno. Ũguo na inyuĩ mũrĩ ta aciari aitũ nĩ ngatho tondũ mũtũnyitagĩrĩra mũno na mahoya, na nĩ mũtũnyitagĩrĩra mũno na kiugo kĩa Ngai, nyina na ithe wa nderi, tondũ thamaki ũyũ wĩ hau ũnyitĩrĩre na mahoya o nginya rĩrĩa tũgũtigĩrĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na tondũ rĩu niĩ ndarũthĩrĩrio ũguo nyonaga Nding'ũri na Waithĩra me Eldoret-rĩ, mũtikĩreke ndĩmũhũthĩre ihinda rĩrĩ Ngai anjĩtĩkĩrĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩanyu tondũ nĩtũkĩambĩrĩria online no inyuĩ twetĩte, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya hamwe, tondũ ũguo nĩguo mamu atũrutĩte. Ũkĩambĩrĩria ũndũ hoyaga, ũkĩambĩrĩria ũndũ hoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gwĩke wega. Na arĩa angĩ othe tũgĩkoragwo na team ĩrĩa tũraruta wĩra nayo, Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũrerutanĩria mũthenya na ũtukũ, na nĩndĩretĩkia with the time kuma hihi next week ona twa stabilize maũndũ marĩa tũrenda, nĩ tũgũcokereria programs itũ ũrĩa ihana, na kũrĩa tũngĩcenjia mũtikae kũmaka, kũrĩa tũngĩgarũra mũtikae kũmaka, na kũrĩa tũngĩongerera mũtikae kũmaka, na kũrĩa tũngĩruta mũtikaigue mwĩna thĩna. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima na aromũtũria, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũnene na mũgakorwo mũrĩ kĩguni kĩnene ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie naguo, na Ngai witũ nĩ tũhotanĩire through mahoya maku, kwĩrutanĩria gwaku, kwĩrutĩra gwaku, nginya hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Nĩ tuonete ũtorania wa Ngai, ona tũtirĩ ũndũ tũngiuga na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwaria mũno, no tugire Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ tũthomete mũno ũhoro wa ibuku rĩa Sefania na tũgathoma ibuku rĩa Danieli, na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ marerirĩria tũingĩre nao thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ ndĩretĩkia Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ mabuku macio mothe nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio,
na ngikwira mabuku me matatu, ibuku ria Danieli, ibuku ria Sefania, na ibuku ria kuguririo, na ibuku ria Zekaria, na ibuku ria anabii eri Jeremia na mundu gwetwo Isaia, ni maritie maundu maritu muno ma mahinda maria turi. Isaia ngikwira ni oimurite hanini, Jeremia ngikwira ni ehithite hanini. Mwathani arogocwo muno. Na tugikorwo tukiigua mwaririe na muguthukire wa ciugo wa Jeremia, ni uraigua muguthukire wa mundu gwetwo Sefania na mwaririe wa Sefania, ni uraigua mutamukire wa ciugo wa mundu gwetwo Isaia, ni tukuigua uhoro wa mundu gwetwo Zekaria, na ni ukumakio muno ni Zekaria tondu ndari ngumo uri andu meciragia, no thiini wothamaki-ini wa Ngai uri iguru ritarie na uria rihana, na uria ritarie na uria hana ni ekugia ngumo matu-ini maku, na ni ukumutaukwo na njira no neri ingi. Mwathani arogocwo. Kwimo kuria mundu mwe unjuririe kiuria kiarituha na no wega tondu ti kiuria kiuru, na Ngai akurathime muno muno na gwike wega. Na ndakigoca tu Ngai, na ndahoya Ngai muno muno ahithe uturo wakwa guoko-ini gwake, tondu anjirire akoragwo professor niwe uthomithagia theology thiini wa bururi wa Kenya he mathukuru maria athomithagia, na ni akoretwo akitubuata muno muno Theophilus TV, ni nyitaga gwake nyumba agithikiriria kiugo kia Ngai. Akujuragia atiriri, ona ri haha ibuku-ini ni njoya rio mitambo-ini, na mwarimu ndukamake kana ukue ngoro, ni tondu roho wa ugi ni roho wa Ngai, na roho wa utauku ni Ngai urekagiriria. Na ni nguonete wira ari na rithe witu wa guthie gugithomithania na kuu, no ndakimera ndikihota thaa ici tondu miaka no ithiite no ndagikenera Ngai ni tondu wa word of encouragement iria uheire, unjirire uguo tiguo inyuĩ mutauraga Bible, no guo tiguo muthomithagia. Ni umakite tondu ni wonete ndubatie Ngai itu ni mwihokeku. Nake aretwo Margaret wa Ndia kuria Rangasa roiga ni ya Mumbi Rangasa Eldoret. Tunafurahia sana, inaona clear kabisa. We are grateful to the Lord, amen. Acio no andu akuria mwena wa Eldoret aria ndikiri namba ciao. Ngai witu amurathime. Ni ngenire muno mwarimu ni word of encouragement, na ni ngenire muno ni tondu wa kiugo kiu unjirire kiraikara gikathumuka ngoro yakwa, na ngera Ngai ni thengiu tondu ni anjirire kaundu ga kungenia, na ajira kaundu ga kungenia na ga gwikira ngoro yakwa hinya muno, na Ngai witu ni mwihokeku. No ndirona ngirwo Munyaka tuko sawa. Munyaka ni ona ko Eldoret ona kera jira hare twata keiego ganga gatoi. Ngai witu ni mwihokeku. Na ndona my mother-in-law na my dad-in-law manajira nao me mitambo-ini. Mwe karibu sana ithe na nyina wa Nderi mitambo-ini. Ndamwira uyu ni utungata wanyu, na nikio ndoiga uyu ni wira wa Ngai, na tondu ni inyuĩ mwiho ihinda riri ni tubatarite kirathimo kianyu kinene, ni tubatarite kunyitirirwo ni inyuĩ muno, na ndakorwo ndoiga ni wega ni tondu Ngai witu ni akoretwo agitwarana hamwe na ithuĩ, na mugakorwo mutunyitirire kuma ria twambiriirie online. Ni mukoretwo mugiturathima, mugituhoera, na mukiruta wira uria Ngai amuhete mwita aciari. Ndukananyarare muciari kana uire muciari, na nindana muthomithia muno ngimwira uhoro wa kirathimo kindu 75% kiumaga kwa in-laws, na andu matiui kirathimo giakwa kinene no kiume kuri my in-laws. Noguo niguo kiugo kia Ngai kiugite, na no turithoma maundu macio ni mukunyita, na ni njui tutikaranagĩria hamwe maundu-ini macio. Ngai amurathime muno nyina na ithe wa Nderi mwe mitambo-ini kuu ya Mumbi, na ni njui Ngai witu ni agututeithia. Ni tukwambata next week muthenya umwe, hari ona wira ungi ndirenda kumuhe tondu wira ni muingi uria mukuruta ona muri akuru. Githe mutiraigua na ni ngwitagirwo wira ni professor umwe, na njira ndekuhe department ingi ekuhe department ya guthomithia tukiugo kia Ngai. Ndamwira ndikinyanirite
na ndikinyanĩrĩtie ithimi no Ngai nĩ ekũndeithia no ndamwĩra for now tondũ nĩ nyandĩkĩtwo nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai ndingĩtaganĩria tondũ mũgarũra igĩrĩ ndakegaga ĩmwe cura na ndagĩkenera mũno ũndũ ũcio. Ngai witũ mũrathime mũno mam na Ngai amwĩke wega na ndakorwo ndoiga gatagatĩ-inĩ ka ũthamaki ũrĩa Ngai witũ atũheaga nĩ ũthamaki wa bata mũno. Gwaku mũciĩ kũngĩkorwo gũthurĩtwo nginya chairman wa mũnanda kana wa thukuru gĩtĩ kĩ mũciĩ nĩ kĩheo gĩtĩo ũrĩa kĩagĩrĩire. Ũthamaki wĩ mũciĩ nĩ ũgitĩrwo ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũnyitagĩrĩra na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wanyu. Ona tiganĩre Reverend ũranjogotha kanjĩra ndige kũmũgweta atĩ tondũ harĩa ndirĩkĩtie rĩu ambia kũrehe maũndũ marĩkũ. Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ ndĩraririkana Reverend na Ngai akũrathime na kaĩ ũrandũraga tarĩ we mũkũrũ na rĩkorwo nĩ ithe wa Wambui ũranjũria harĩ atĩa my brother no ndũgũ nĩ njega ĩ thĩinĩ wa mũciĩ na gĩkeno nĩ kĩega gĩ thĩinĩ wa mũciĩ tondũ mũciĩ ũcio nĩ ũtheremaga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngukoretwo ndaheana example na hĩndĩ twekorire twĩna Reverend kũrĩa kwa governor witũ wa Kiambu gwake nja mũciĩ nja hau hake nja mũciĩ tũkeragwo kwao nĩ kũrĩa mami wawe kũrĩa mami wao nĩ ũrĩa no tũtiarĩtie ũru wake tũigĩte nderĩte andũ acio itũra rĩu gĩtĩ kĩ mũciĩ nĩ kĩmenyererwo na kĩriĩrwo mũno na kĩhoerwo mũno na gĩtikae kũnyararwo na gĩtikae kuorotwo. Mwathani arogocwo. Ũthamaki wĩ mũciĩ nĩ ũnyitĩrĩrwo mũno. Tarĩu ũthamaki wĩ gwitũ Kiambu nĩ ũnyitĩrĩrwo mũno nĩ ũriĩrwo mũno nĩ ũhoerwo mũno o nginya mahinda maguo rĩrĩa igũrũ rĩgwathana rĩathane na njĩra ĩrĩa rĩgwathana narĩo. Na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguatha. Nĩ wega mũno nĩ ngatho ngũcokagia nĩ tondũ wa andũ arĩa othe makoretwo marĩ itugĩ njega wĩra-inĩ wa Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa itũra rĩa Eldoret wega ona data citũ nĩ ironania nĩ tũingĩrĩte wega na ikuru nĩ tũnyitĩte area yothe na ndĩrona nĩ tũthiĩte nginya na kũrĩa mũhaka-inĩ wa Eldoret irorete na kũrĩa ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ndakwĩrire tũtirĩ tũramũhe rĩtwa tũramwĩtwo Sefania no ndiũĩ nginyanagia hau tũkinyĩte rĩ ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ. Sefania tũtimũhete kiugo rĩtwa rĩa mũnabii tũtimũhete rĩtwa rĩrĩa hihi tũkĩheanaga nĩ tũheanaga marĩtwa haha nani mũndĩritũ tarĩu ngoro nĩ ta Judas twamwĩtire Archbishop Judas Iscariota. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno no mũthĩ na ngakenera mũno nĩ marĩtwa marĩa mũheaga andũ aya. Nĩ ngwenda kũmenya ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ. Musa ũtungata-inĩ wake rĩ arĩ kĩ tondũ nĩ kũrĩ fivefold ministry ici ithano, nĩ kũrĩ pastor, nĩ kũrĩ mũnabii, nĩ kũrĩ mwarimũ, nĩ kũrĩ mũrutani. Musa arĩ kĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na atungataga Ngai ekĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũkũnjokeria kĩũria kĩu nĩgetha ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ we nginyanagia hau tũkinyĩte rĩ ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ. Ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ. No ririkana tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania twambĩrĩirie Sefania 1 na ũhoro ũritũhagĩra haha kamũra-inĩ ga kerĩ na nĩguo ũkĩte ũgatũrehe ũguo nginya rĩu hau tũkinyĩte. Na twacokera tũmĩra-inĩ tũingĩ gũkũ gatagatĩ rĩ tũthiaga ũgakora no tũracokio harĩa kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha tũririkane mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma mũthia, mahinda ma ithirĩro. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ithuĩ tũtaragĩtaũkwo gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo na hinya kũrĩ kanitha wa kĩambĩrĩria. Ngĩgũtarĩria ũhoro wa kanitha wa marigĩrĩrio ũyũ Ngai yaharĩrĩirie wa online. Ngĩkwĩra kanitha ũyũ wa online rĩ na kanitha ũyũ wa rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra nĩgetha tũgũkinyĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ ndũngĩtĩrwo maũthĩ nĩ mũndũ. No makanitha-inĩ marĩa maitũ tũthiaga o Sunday ũngĩthiĩ na nguo mũthemba ũmwe mweri mũgima
andu ni meguko notice na moigi uri ari ngwire no wekirite Sunday no yarekirite Sunday no yarekirite Sunday uguo Ngai akamba guthengia uhoro wa gutira andu mauthi thiini wa kanitha-ini wa mahinda maya ngikuhunjiria ri tigani uranyona ri nie ndirakuona na ndikui ndiui kana wi muiru ndiui kana wi mweru ndiui kana wi muraihu kana wi mukuhi ngamenya atiriri ona itegukuona ngikuhunjiria no gathikiriria ri ucio niguo kanitha uria Ngai ahaririirie wa mahinda maria turatura kanitha utaratira andu mauthi to tutiubaine tumenyanire nawe mitambo-ini ino Mwathani arogocwo muno ngikwira ino ni step number 1 na kuri undu uria ungi Ngai ahaririirie gwika na ni ngumwira ni uriku wona woimira na wahia warugika wega ri nitamwambia tondu ikinya riu ringi rigukorwo riri ria kugeria kuraga riera riri na rigukorwo rikigeria kuragwo ni muthamaki wa thi na niwe Saitani anyitanire hamwe na athamaki a thi na anyitanire hamwe na muthamaki uria gukorwo agitua na akitua kurugama ithenya-ini ria Jesu Kristo nigetha agerie nginya kugarura mathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo nigetha uhoro uria wandikitwo thiini wa ibuku ria Isaia uhinge uhoro uria wandikitwo thiini wa ibuku ria Jeremia uhinge na tugikinya Jeremia 15 ri Thoni turathoma ibuku ria Jeremia rucini ri ni ugutaukwo ni uhoro wa uthamaki uria turari uhoro waguo tondakwirire muthamaki ni meri maria megukorwo makirwa nathi na kiugo kia Ngai uthamaki wa gikanitha no uthamaki wa thi uria tuthuraga muthamaki agakiingira State House na uria tugithuraga atongoria magakiingira State House no ni megukorwo mameretie kanitha ikaiganira moko-ini mao nake uria gukorwo ari ta mureithi wa kanitha ni egutongorio ni nda yake ni egutongorio ni kuria na kunywa uguo ndegutetera mwiri wa Kristo kuri athamaki a thi ni kwendia ekwendia kanitha ni kwiyeheria ekwiyeheria ni gwitwa mwega ni tondu wa ngumo na ngoga cia thi. Mwathani arogocwo na hau niho wona twaingirira kuguuririo ndirakwirire thiini wa ibuku ria kuguuririo 21 niho hahana tariho kuguuririo yambiriirie no tiho yambiriirie tondu niho Johana araruta uira wa maitho make niho araruta uira wa kanua gake niho aria ta Johana. Mwathani arogocwo tondu yugite atiriri ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ni guthenga ria thengete rigathira biu haha iguru ria mbere guthenga rigathira biu ri ona thi no ithengete igathira biu ri na thi no njeru ri niho uthamaki ukuingiririo ugerie kunyitithania makanitha ugerie kunyitithania uthamaki wa thi na wa makanitha na mihianano iri gukorwo ikiinamirirwo thiini wa thi kuingi kwa mabururi nirikite gwakwo ona thiini wa bururi wa Kenya mihianano ni miake mingi ya andu amwe mana rwira wiyathi amwe mana korwo mari igweta mihianano iyo igathi handitwo na ni ukoraga andu metiganitie nayo uguo makihurwo mbica kwi handu he gukinya mihianano iyo yambarario muno mihianano iyo yetugirio muno mihianano yoneke tari yo ina hinya muno tondu ni megukorwo meriganirwo na maremetwo ni gwitauka naguo kanitha ni gukorwo uhatiriirio no kiria gitegukorwo kihatiririkite ni kiugo kia Ngai uria uturaga muoyo uthamaki wa Ngai ona wageria kuhatiririo ndwihatiririka. Mwathani arogocwo uguo nitukuingira uria roho wa Ngai egututeithia na uria roho mutheru wa Ngai egutuhotithia thiini wa ritwa ria Jesu na riri ni ihinda ria kurugama na kiugo uria wigutunia kiigwe uria roho arera makanitha uria kiugo kia Ngai kiroiga uria kiugo kia Ngai kiraria nigetha tutaukwo ni mahinda na mathaa uthamaki uria turi thiini waguo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno
thĩ ĩkũgeria kũnina na ĩkũgeria kũkanja no ndĩhota. Na nĩkĩo nĩtũrathomire nawe o thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩtũthomete ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3:4-5 nĩtũthomete na tũkaingĩra mũno, tũkaigua mũnene wa mbũtũ cia ita makomete nĩ kwĩra kera rũbũtũ rwake rwarahũke nĩgetha mokĩrĩre gatũrũme magerie kũmũhũra na kũmũnina, no matikahota tondũ kwarahũka kwao maitho mao mahingũka, magĩciria nĩ ita-inĩ marathiĩ, nĩ ũira makaruta na moige ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki, tondũ megũkorwo marĩ thĩinĩ wa thĩ magĩciria dhahabu ciao na fedha ciao nĩ ikũmateithia na nĩ ikũmahonokia, tondũ mamenyerete mahaki, mamenyerete kũhaka athamaki a thĩ, mamenyerete kũhaka athĩnjĩri Ngai na nene arĩa mamarigicĩirie. No rĩu haha ihinda nĩ rĩgũkinya makĩarahũka gũkĩrĩra gatũrũme na riiri wake, mwarie na mũgambo ũmwe, ũrĩa nĩ Mwathani no ũyũ ndoyaga ihaki. Ũguo mahaki marĩa tũheanaga mũhuro wa riũa nĩ makinya mũthia na mbara hau nĩho ĩkũrĩkĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũkorwo tũkinyĩte maũndũ-inĩ macio mothe, no nginya tũkorwo tũthomete mabuku mana ma anabii, na tũkorwo tũthomete ibuku rĩa Sefania nĩrĩo tũrarĩkia nĩguo ndakwĩrire, na rĩu tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio na rĩa Zekaria. Jeremia nĩ tũrathoma na Isaia, na ngĩkwĩra gatagatĩ-inĩ ka Jeremia gũtirĩ ũrathi atarathĩte wa gũka kwa Jesu Kristo, no ũrĩekĩte arĩtie na ngerekano ciĩhithĩte mũno, arĩtie na ngerekano ciĩ thĩinĩ mũno, ndũngĩtaũkwo ũtateithĩtio nĩ Roho wa Ngai, ona ndũngĩmenya na ndũngĩhiũha kũmenya na ndũngĩhiũha na gwĩciria. Jeremia araria ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Mwathani arogocwo. Kũndũ kũingĩ nĩ arĩtie mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkĩte tũkaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na tũgathoma ibuku rĩa Danieli rĩothe, na rĩo harĩ ũrĩa ũnyitĩte na harĩ ũrĩa ũkuĩte. Na nĩtũkũbocwo nĩ tondũ nĩ twaingĩra matũũra-inĩ, nĩ kũrĩ mabuku tũgũcokera kana twa highlight mabuku maya tugathoma mũno nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩ ngũkenaga nĩ professor rĩrĩa kwaragia nani ekũnjĩraga gũtirĩ ibuku rĩramũkenirie ta ibuku rĩa Danieli, ona tondũ atũrĩte athomithĩtie theology ndarĩ ahota gũthomithia ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, no nĩ ataũkĩtwo na njĩra atĩrĩ atĩ ũngĩrangorire ngĩthomithia ibuku rĩa Danieli na whiteboard yakwa na kĩramu gĩakwa kĩa rendi, no wĩcirie ũgĩ ũcio nĩ wakwa, no njũkaga ngoya noti rĩrĩa ũrathomithia na rĩrĩa tũrona ngathiĩ ngathomithia haiya Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ngumunogoci icokerere Ngai ũrĩa mwene ũhoti na ũrĩa mwene hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, reke ithuĩ twagwo ho no rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩonekane ho. Reke ithuĩ twage kuonekana no rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩonekane ho. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũthira, no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtiethira. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ twaririe mũno rũcinĩ tũkĩhoya ũhoro wa kũhoya, ũhoro wa gũteithũrwo, na message iria nyitĩte haha no nyingĩ, na Ngai amũrathime ndigũtinda ngĩcicokera kana ngĩkĩgweta maũndũ marĩa magĩkĩkĩte kana marĩa tũkĩonete. Bwana asifiwe sana. Tukĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3 kamũra-inĩ ga 13, reke twambe tũheo rwĩmbo ũkorwo wahumbũria Sefania 3 kamũra-inĩ ga 13. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3 kamũra-inĩ ga 12, tũthome ga 13 nginya ga 14. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku. Na hau ririkane nĩ tũrathomete ona arĩa athĩni nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Umake handũ haha Sefania 3:13 tondũ hena reference ya kũguũrĩrio.
tutingĩamba kũingĩra kũgũrĩrio nĩgetha ũtaũkwo, no nĩ tũgũcoka haha na nĩ ũkũririkana. Mwathani arogocwo. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru, ona kana marie ndeto cia maheni, ona kana rũrĩmĩ rwa kwaria mathaara ruoneke tũnua-inĩ twao, nĩ ũndũ nĩ marĩrĩaga na magakoma na mage mũndũ ũkũmaguoyohia. Ihinda rĩa kũguoyohio nĩ rĩgũthira. Ihinda rĩa mbaara nĩ rĩgũthira. He hĩndĩ ĩgũkinya andũ marĩhurũka. Mwathani arogocwo mũno. Na he hĩndĩ ĩgũkinya andũ moime ũthamaki-inĩ wa guoya na moime ũthamaki-inĩ wa gwĩtigĩra. Na andũ aya matarĩ hinya, na aya nyamarĩku na aya thĩni, Bwana asifiwe sana, gũtirĩ wĩra ũngĩ megũkorwo marĩ naguo ũtũũro-inĩ wao, no megũtũũra mehokete rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No megũtũũra mehokete rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Thĩinĩ waku, ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩguo ũteng'eranagio naguo. Kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩa gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na gwĩtĩkia ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩkĩo gĩteng'eranagio nakĩo. Magerio maingĩ rĩrĩa wamona makumĩte thutha, matikumaga thutha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Na gũkorwo wĩ thĩinĩ wa thĩna ya Ngai, ndũngĩiganĩra wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndũngĩhurũka. No mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yakinyire kwaguo, nĩ ikaraga terenda kũriganĩrwo, nĩ ĩtuaga tetararririkana nĩ gũkuagwo na gũgatũrwo muoyo. Mwathani arogocwo. No nĩ wega gũikara ũkĩririkanagia na ũkĩririkanagia mwĩrĩ ũyũ, ndũkaiganĩre wĩ gũkũ mũhuro wa riũa, ndũkaiganĩre wĩ gũkũ thĩ ĩno, tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya ume gũkũ, na kũrĩa ũgũthiĩ-rĩ, mwĩrĩ ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ mawatho makuo. Maũndũ marĩa mwĩrĩ ũkararagia wĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ maũndũ ma kĩroho na nĩ moĩrwo o wega. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa megũtũma mwĩrĩ ũyũ ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũtarĩ na guoya nĩ gũkorwo nĩ wahota kũhingia maũndũ marĩa marĩ ma kĩroho. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ma kĩroho, mwĩrĩ ũyũ ndwendaga kũmahingia na ndwendaga kũmainamĩrĩra, no nĩmo megũtũma thĩna ũthire mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũkiuma mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Ruo na thĩna ona cioka nĩ ũmenyaga kũrĩa ũkũgerera, na nĩ ũmenyaga njĩra yaku ũrĩa tariĩ na ũrĩa ĩhana. Ũkamenya njĩra ĩno yakwa nĩ ndenderu, njĩra ĩno yakwa ĩna marima, njĩra ĩno yakwa ĩna ithukĩ. Ũguo na ngĩmĩgera nĩ ndĩramenya kwĩna ithukĩ ciĩ mbere, kwĩna marima me mbere, ndikũguoyoha nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. No mwĩrĩ ũyũ ndwendaga ithukĩ ici tondũ wĩ kwaguo, ndwendaga kũgiyo. Mwĩrĩ ũyũ ndwendaga marima maya tondũ wĩ kwao mũciĩ, ndwendaga gũthĩnĩka. Mwĩrĩ wendaga gũikara starafu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ndatũmĩirwo message ta inya ũguo kana ithatũ cia andũ mekire accident, tũkũhoyaga nao rũcinĩ, family, mũthuri na mũtumia na tũhĩĩ twake twĩrĩ na kairĩtu, na gũtirĩ ũhutirio.
ukaigua andu mena maundu maingi muno mararaha muthenya wa umuthi na andu mena maundu manene muno mararia uhoro wamo ni tondu wa mahoya ma rucini na ndera Ngai ni thengio tondu ndumiriri irio unengeranaga iyo giteri iya guteithia iya kuohora andu aria wendete na andu aria uthurite no kamura na ti undu wa kawaida ukaigua ithuĩ twĩ mwena wa Nyĩrĩ twĩkire ithuĩ twĩ mwena wa Mũrang'a twĩkire ithuĩ twĩ mwena wa kũndũ kũna twĩkire riboti yo imwe ukamenya ndũmĩrĩri ĩyo yuma ya andũ acio. Ngai nĩ atũmanaga nigetha mĩĩrĩ ĩno ĩtigĩre Ngai no ndĩiguaga na ndĩathĩkagĩra Ngai. Mwĩrĩ ũyũ tonete ũndũ wa kũũguoyohia na wa kũmakania. Bwana asifiwe sana. Nduonaga ta kũrĩ Ngai. Nderwo nĩ mũtumia ũmwe haha mũthuri wake etĩkirio mũthĩ kwĩ Ngai na tũragetĩgĩtie kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũguoyohirio. Mwĩrĩ ũyũ ũngĩũmakia hanini nĩguo teng'agĩrĩra harĩ Ngai. No rĩrĩ rĩna hinya rĩrĩ rarĩa na ũkanyua na ũgakoma ũkang'orota ndũteng'eragĩra Ngai ndũririkanaga kwĩ Ngai no atutua hanini wa guoyohio nĩguo thiaga ona nĩguo tũmanaga ta nĩ ũkarora rĩrĩa andũ aingĩ mararĩa na maranyua matiririkanaga kũhoya no rĩrĩa marora nĩguo ona matũmanaga pastors mageithio no geithie pastor wa kanitha yanyu no mwĩrĩ akĩndirikana na mahoya no rĩrĩa ũrarĩ na hinya tondũ mwĩrĩ nĩ waguoyohio na mwĩrĩ nĩ ũguoyohagio na maũndũ maingĩ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ na mwĩrĩ tondũ nĩ wakinyire kwaguo wendaga gũikara maica ma starehe. Ngai nĩ atũteithie twaũre mwĩrĩ ũyũ thĩno tũrĩ tũmenyithie gũkũ ti gwitũ. By the way nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo na wĩ ũgeni-inĩ rĩ ũtũmĩtwo ũgeni rĩ kinyia riboti ĩrĩa ũtũmirwo ihinda rĩakinya rĩa kũinũka wĩke atĩa ũinũke. Nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo hau ũrĩ na ũtũmĩtwo nĩ Jesu Kristo nĩgetha ũkinyie riboti yake ũkinyie ndũmĩrĩri yake ũkinyie kiugo gĩake. No we ndũkinyagia ndũmĩrĩri yake kĩrĩa ũhiũhaga gũkinyia nĩ ndeto ciene kĩrĩa ũhotaga gwĩka atĩ mũno nĩ kũnũha nĩ kũũraga nĩ kũnina no ndũhotaga gũtirĩrĩra ndũhotaga gũcokanĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno no rĩrĩa mwĩrĩ watutua nĩguo ũhonokaga biũ na ũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Ihinda nĩ rĩgũkinya twehere thĩ ĩno na tiga gũikara toriganĩirwo mwene thĩ mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Tiga gũikara ũriganĩirwo mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Tiga gũikara ũriganĩirwo twĩ mahinda-inĩ mogwati mahinda ma mũtino mahinda tũbatiĩ kũrũthĩrĩria mũno ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra na ũrĩa ũtũmaga mĩĩrĩ ĩno ĩrware na ũrĩa ũtũmaga mĩĩrĩ ĩno ĩkue na ĩhone. Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ ndĩrakwĩra korwo athamaki no mahote kũgũra ũthamaki wa igũrũ mangĩgũra wothe ithuĩ tũtingĩkorwo na kĩndũ na ti hĩndĩ kwambĩrĩria na ithuĩ kwĩna he mwanake matũnganire na Jesu Kristo akĩmũria ũthamaki ũcio nĩ wa mbeca cigana. Akĩrwo nĩ Jesu wendie indo ciaku ciothe ũhe athĩni. Akĩigua nĩ haritũha. Jesu akĩmwĩra nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ ũyũ wendagwo ũtonga nĩgetha ũrĩe na ũnyue nĩgetha ũikare maica mega na nĩkĩo ũrona haha haingĩrĩtio athĩni na ngĩkwĩra kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo nĩ mathayo nĩ ira ndĩrakwĩraga nĩ gĩcokeretwo nĩ mathayo. Bwana asifiwe sana.
Reke tuingire thiini wa kamũrĩ ga 14 nĩgetha tũnyitithanie na ka 15. Atĩrĩrĩ we mwari wa Sayuni ina rwĩmbo. Ona we Isiraeli rĩ anĩrĩra mũno. Nĩrathikĩrĩria. Ona we mwari wa Jerusalem canjamũka ona ũkene na ngoro yaku yothe. Haha Jerusalem uririkane nĩitĩirwo maithori na ĩgathambio na ĩgathera. Haha ndika nĩtũgũtwarana wega no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke ngũcokerera rĩngĩ. Atĩrĩrĩ we mwari wa Sayuni ina rwĩmbo. Sayuni nĩ itũũra rĩrĩkũ? Ta kũrũrĩra hau. Ona we Isiraeli rĩ anĩrĩra mũno. Isiraeli wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Umenye Isiraeli kĩrĩa kĩngĩtũmerwo anĩrĩre nĩ tondũ kuma kĩhumo Mũisiraeli nĩ wakugĩrĩria. Oigĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Firaũni agĩtigĩrĩra nĩima moko-inĩ ma Firaũni. Mwathani arogocwo. Anĩrĩra mũno. Ona we mwari wa Jerusalem canjamũka. Kĩrĩa gĩatũma Jerusalem ĩringithanio na mwari nĩ maciara ma kĩroho kuma mahinda marĩa Jerusalem yaitĩirwo maithori nĩ Jesu Kristo. Aingĩra itũũra rĩu rĩa Jerusalem arũgama ũguo kĩhingo-inĩ akĩrerera. Akiona Jerusalem nĩwe tũraga yũragaga anabii. Akiuga ũiyĩia wakwa ĩ we Jerusalem nĩ nginya hĩndĩ tondũ yatũrĩte ĩitĩte thakame ya nabii no rĩu nĩ yatuo ta mwarĩ kĩndũ gĩa gũciara gĩciare kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Mwathani arogocwo. Igĩe na maciara mangĩ merũ, igĩe na matunda mangĩ merũ. Mwathani arogocwo. Ĩtahĩke kĩrĩa yanameria, ĩrekererie kĩrĩa yananyita, ĩtigithũkanie kĩrĩa yanoha. Mwathani arogocwo mũno. No ũhoro wa kũrekereria nĩ ũhoro ũkoragwo ũheanĩtwo nĩ Ngai. Akĩrwo ina rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo canjamũka ona ũkene na ngoro yaku yothe. Gũkena ũkene na ngoro yaku yothe we Jerusalem, we mwari wa Jerusalem, nĩ tondũ wa ona gũtirĩ ti kũndũ kũingĩ Jerusalem ĩringithanĩtio na mwari we ona gũtirĩ kũndũ kũingĩ gwĩtanĩtwo mwari wa Sayuni ũguo. Nĩ kũndũ kũrĩa njũĩ although ndigĩkĩte research yothe nĩ kũndũ kwĩrĩkana gũtatũ na haha he ha mbere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkene na ngoro yaku yothe nĩ tondũ wa maciara marĩa waciara. Nĩ wathambio Jerusalem nĩ wathera. Na Jerusalem nĩgetha ĩthambio na ethere nĩ maithori marĩa maitĩkire ma mbere ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ igongona rĩa rutĩkire kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ũririkane maithori maitĩkire akĩingĩra Jerusalem. Arĩ rũthĩrĩrio ũguo akĩrĩra. Maithori macio maitĩkire kĩhingo-inĩ ũmenye nĩ igongona rĩa rutirwo. No menye igongona rĩa Ngai rĩa kũrutĩra kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ rĩninaga ũhotani. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa itũũra kwĩna mbara, ũgũtwarĩte mbara itũũra rĩu na nĩ rĩamũre, nĩ kũninwo ninagwo. Ta ririkana mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni akĩrwo nĩ Ngai arute ndegwa igĩrĩ, ĩmwe ya kũmomora magongona ma Ngai cia ithe, nayo ĩngĩ akĩrwo arutĩre Jehova Ngai. Neno ya mĩaka 7 erirwo arute mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Kiugo kĩa Ngai kiugaga erirwo amĩrutĩre kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Harĩa thũ irĩingĩrĩra igakore Gideoni, na harĩa thũ iriumĩra, na harĩa Gideoni ariumĩra athiĩ agakore thũ. Nĩkĩo Jerusalem onayo yarĩrĩirwo kĩhingo-inĩ nĩ mweneyo. Mwathani arogocwo. Igongona rĩa maithori rĩgĩitĩka, rĩkĩonekana kuma hinya-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiũka nĩ twataũkwo hau. Mwathani arogocwo. Ũguo igongona rĩothe rĩrutagĩrwo kĩhingo-inĩ nĩ rĩtĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona ona Mũisiraeli kuma tene ũkĩingĩra gwake
aigaga indo cia gwithambira maguru haria gate-ini na nikio kuona ningenagio muno ni Ibrahimu ndamakirio ni araika ona Ngai riria mamucereire ameri athuri aya tabai mwiri hurero kungui mutana kigira guko kwa ndungata ino yanyu ni igongona ria ringiriro-ini na riumiro-ini na ni igongona rihutagia ngoro ya Ngai na nikio kuona Jesu Kristo gatagati-ini ka magongona maria mothe marutagwo mamburi na mang'ombe magithio hinya na magithio kiene ni igongona rimwe tu ria thakame ya itikire ya mũrũ wa Ngai. Mbũri icio ciarutagwo na ng'ombe icio ciarutagwo tũgĩtĩkĩrio gũciĩtwaragira kĩgongona-inĩ gatagati harĩ mũthĩnjĩri Ngai, tũgĩtĩkĩrio gwĩtwaraga mbere ya Ngai through hekalu gĩtama kĩa hekalu gwatũka. Bwana asifiwe sana. No tũgĩtĩkĩrio kwagaga gũthĩnja ng'ombe na mbũri, no ti mbũri na ng'ombe twerirwo tũtikarutage, nĩ tũcirutage no tũgaciĩtwarĩra kĩgongona-inĩ, no ti citwo thakame hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ ĩrĩa yaitĩkire Golgotha ĩyo nĩ njiganu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo igongona rĩrĩ rĩa rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ rĩkoragwo rĩ igongona rĩa ruo na igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ũngĩrũthĩrĩria Gideoni mahinda marĩa erirwo nĩ Ngai arute igongona rĩu rĩa ng'ombe ya mĩaka 7 na rĩrutĩre kĩhingo-inĩ, umenye Gideoni nĩ ehũthĩtie na nĩ enyararĩte tondũ inyũrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai amũrire, we Gideoni njamba ĩno. Gideoni akĩrigwo niĩ njamba nyũmba ya baba-rĩ gũkũ kwa Manase-rĩ nĩ ithuĩ athĩni mũno, nĩ ithuĩ andũ arĩa matarĩ kĩene, alafu ũyũ aroka kũnjĩta njamba na nĩ niĩ kĩhinganda thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba, nĩ niĩ mũnyinyi. Hau Bwana asifiwe sana. No thutha wa moko make gũtherio na kwamũrwo arutĩra igongona Jehova Ngai rĩgĩtĩkĩrĩka, na igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrĩka moko-inĩ maku Ngai arekagĩrĩria ũhotani. Igongona ũngĩrutĩra ciana ciaku wĩ mũciari rĩtĩkĩrĩke Ngai arekagĩrĩria ũhotani. Mbara ciothe Ngai witũ nĩ okaga na agacithengia, na ũhotani wothe Ngai agoka na akawerekeria moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa igongona rĩa Gideoni gwĩtĩkĩrĩka rĩa kũmomora magongona ma Ngai cia ithe, gwĩtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa warĩ kwao mũciĩ na ũrĩa wahandĩtwo kwao mũciĩ, Baali na Ashera icio ithiakĩte andũ mathiaga gũcihoera kuo. Gideoni moko make magĩthera nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmomora, na moko make magĩtĩkĩra kũhanda. Metĩkĩra kũhanda ũhotani wa mbara ĩrĩa yarĩ kuo mahinda macio ya Isiraeli na thũ rũrĩrĩ rwa Ammonites. Ngai witũ akĩrekereria ũhotani moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Gideoni. Tũkwaragia ũhoro wa igongona rĩa kĩhingo-inĩ, na nĩ ndakũhingũra maitho ndakuonia atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ ona Jesu Kristo nĩ arĩrutire na agĩkĩra hinya magongona marĩa mangĩ mothe manarutĩrwo ihingo-inĩ, tondũ we arĩrĩire Jerusalem, itũũra rĩrĩa itheru. Maithori macio aitire atagũthĩtwo kĩboko nĩ mũndũ, aitire atathecetwo na itimũ. Mwathani arogocwo. Haha nyite mũno tondũ okĩte kuohora, no okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Athĩnjĩri Ngai na Asadukai na andĩki marũa na Humenayo arĩa marĩtio ũhoro wao mũno nĩ Timotheo magĩciria nĩo tio, tondũ ona thakame ya Jesu ya mbere gũitĩka yaitĩkĩire kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri wambĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ũthĩnjĩri wambĩrĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ithe. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũhoya kĩrĩma igũrũ tondũ nĩamenyaga kũrĩa thĩ thakame yaitwo nĩ mũndũ ya mbere, mũndũ wa mbere, igũrũ nĩ rĩkũinaina. Agĩthigina thakame, maandĩko moigaga nayo njoya nĩ thakame, igũrũ rĩkĩruta igongona rĩarĩo rĩa mũndũ warĩo, akĩrekererio rĩu moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũcio nĩ tũkũwona na nĩ njũĩ nĩ ũgũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Isaia nĩwe warĩtie ũhoro ũcio mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya ũrĩa Jesu thĩa ciake akĩgũthwo rũhĩ, inyuĩ muonaga nĩ rũhĩ mũragũthwo, no igũrũ nĩ rĩambĩte kũgandia ũthiũ wake. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga, nĩgetha mũndũ ũrĩa ciarĩtwo naguo wonekane. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũthiĩte wega.
uguo ni hari na gikeno kia Jerusalem kuohorwo, ni hari na gikeno kia Jerusalem kugia na maciaro mega, ni hari na gikeno kia Jerusalem kuonekana na kuonwo ni uthio wa Mũrũ wa Ngai na guita maithori na gukambiriria guciarwo maciaro maringanite na kwirira. Mwathani arogocwo. Haya, nigetha witikie ta thoma thiini wa Kamũra-inĩ ka 15 tutorane hamwe nawe thiini wa Sefania 3:15. Jehova ni akuoheire agatiga gukuhingiria matuiro ma cira waku we Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Jehova ni akuoheire. Akuohera niki? Tondu thakame ya Mũriũ ni yathambia na ni yatheria. Thakame ya Jesu Kristo ni yaitĩka na ni yathambia na ni yatheria. Mai maria maitekire mbari-inĩ cia Jesu Kristo, haho nyite muno na uthikiririe. Mai maria maitekire mbari-inĩ cia Jesu Kristo riria thecirwo na itimu. Haleluya. Ithe tutigaga mbaru cioimire mai na ki na thakame. Maithori makoragwo marĩ ki? Maithori make aitĩte nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Aitĩte nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũtorania wa matu-inĩ. Ũguo thĩ yohorirwo o rĩrĩa Jesu aciarĩirwo mũharatĩ, noguo ũthamaki warekereirio moko-inĩ make. Na nĩkĩo maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ nĩ ũhetwo hinya wa wathani, hinya na wathani wa thĩ na wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Uguo wathani wokire moko-inĩ ma Jesu Kristo o waciarwo arĩ o gakenge. Na nĩkĩo kuona ihinda rĩake rĩa kũiyũkio rĩakinya kũringana na mũtugo wa Isiraeli, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ na nĩngwĩrĩte rĩngĩ etagwo Simeoni. No yo Simeoni niwe waiyũkirie Jesu Kristo. Oigire atĩa? Ciugo iria hũthĩrire: rĩu niĩ Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku. Reke niĩ ndĩthire na ũhoreri. Na ũmenye ti mũciĩ ainũka, athi kaburi-inĩ. Simeoni athi kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo maya maitho makwa nĩ monete ũhonokanio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tukaga gũthoma kiugo pupupupu tukarikĩra ciugo icio cioima ũguo nĩkĩ? Nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokanio wa Isiraeli. Ũguo thĩ yakũrirwo wathani-inĩ wa Mũroma o rĩrĩa Jesu aciarirwo mũharatĩ. Bwana asifiwe sana. Uguo ne mwana ni mwathani. Bwana asifiwe sana. One nda ya nyina Mariamu arĩ o mwathani, aciarwo arĩ mwathani, ona rĩu no mwathani na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ akuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma ciira waku, na ciothe ciaku nĩ acithinĩkanĩtie. Mwathani arogocwo. Mũthamaki wa Isiraeli arĩ thĩinĩ waku, nake nĩwe Jehova. We ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi ona rĩ, tondũ nĩ ũhonoketio, nĩ ũciarĩtwo na ũhoro ũrĩa wa ma. Ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi ona rĩ, wona watoranĩrio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wetĩkĩra thakame ĩno ĩgũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi ona rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 16 na nĩtũkũhutia hanini we ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi ona rĩ, na tũcoke hanini ũhoro wa matuĩro ma ciira waku, na tũcoke tũgwete hanini ũhoro wa thũ ciaku nĩ ciathinĩkanĩtie. Bwana asifiwe sana. Tuhutie o hanini harĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ndona ndatũmĩrwo message haha nditũ mũno nĩ nyina wa Wambui wa Nderi. Angalia kamera, wacha kuangalia side. Na thĩna ũcio nĩ ngoretwo naguo, na haha ndĩrageria kwĩra Reverend Letu akanjikana na hohu akanyita mũtwe akandorereria ũguo kamera. Ndũĩ nĩ hĩndĩ tũreruta maũndũ maya
Ngai tokurathime mama wa boy na ungeithirie kama idea muno, ungeithirie Jeri, ungeithirie Wanjiku na ithe wa boy muno na ciangi. Ngai to murathime. Bwana asifiwe sana. Ni wega nĩ tondũ wa gũkĩnũnga nĩ twendaga kũrũngwo na nĩ ndĩ thĩna ũcio wa kũrora kama niĩ ngoraga ndirĩ ndĩramenyera atĩrĩrĩ atĩ hau nĩho tũrĩ. Ũguo rĩrĩa wona ndarona gũkũ ndũgecirie atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ, na nĩ ndikagĩra rĩmwe ũgakoraga nginya nĩ ndĩrenda kũgũtha metha. Ũguo maũndũ mothe no maitũ na no wega nĩ tondũ wa gũgĩtũrũnga. Ngeithĩria bamĩrĩ yo mũno, nyina wa Mbũi no geithe nĩ itũra rĩu rĩa mũnyaka mũno no mere nĩ tũroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena nĩ comment cianyu na ndakora kwĩna andũ mena maũira maingĩ mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ, na iganĩra tu na wĩre Ngai nĩ thengio. Ũhotani ũcio Ngai akũhotanĩire naguo, gĩa na kwĩra Ngai nĩ thengio, gĩa na gũcokeria Ngai ngatho ũmwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Sefania 3 na nĩ twathoma thĩinĩ wa kamũraini ga 14 na ga 15. He handũ ndoiga tũkũgweta na nĩ ndona andũ makomenti atĩrĩrĩ atĩ matiataũkĩtwo gĩtũmi kĩa Jesu arĩrĩre Jerusalem rĩarĩ igongona rĩa maithori. Nĩ mataũkwo atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmaga Ngai ere andũ ake a tene marutĩre magongona kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ kĩhingo-inĩ gitũ rĩ nĩ igongona iria Ngai witũ atũhete, nĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atũhete. Gũtirĩ igongona ũngĩruta ũrĩa rĩagĩrĩire ũrĩrutĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũhotani wage gũka moko-inĩ maku. Mbara ciothe na magerio iria ũragerera thĩinĩ wacio Ngai nĩ acithengagia na agakũhotanĩra. Na oho no ndona comment ya ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, ngĩrwo ũhoro ũcio nĩ ngwenda ũgĩe na ihinda naguo na nĩguo nĩ tũgũthoma, na nĩ ũhoro tũthomithĩtie mũno haha, ona twĩna Reverend Rachel nĩ tũthomithĩtie mũno na no tũgũcokera tũtiĩnoga ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũhoro ũyũ rĩ ndũgĩthiraga na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ maigana na ma comment ũhoro wa magongona na nĩ wega andũ a Ngai mathomithio na mamenye, na nĩ ndona mũndũ wa comment iga nĩ ataũkwo ũguo magongona ona mathengio ma mbũri na ma ng'ombe gũtiatuĩkire tũtikarutage, nĩ thakame yathengirio kĩgongona-inĩ, tondũ indo ciaku iria ũtũraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩyo mbũri yaku, nĩyo ng'ombe yaku, nĩyo ndegwa yaku. Na tareke ngwĩre rĩrĩa Jesu akinyithirio nĩ aciari ake kĩgongona-inĩ, thutha ũcio gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ warutire igongona rĩa thakame. Nĩkĩo ndakwĩra one mwana arĩ mũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa New Covenant ũkĩambĩrĩria na ũthome ũigue kuma rĩrĩa aiyũkirio ũguo nĩ Simeoni kĩgongona-inĩ, akĩehererwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri nĩ Simeoni, we akĩoya ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩacokire kũrutwo rĩa ndirahũgĩ, rĩa ndutura, rĩa mwatĩ, rĩa harika. Bwana asifiwe sana. Ona rĩa ng'ombe kana rĩa ndegwa, no tuĩrie ũnjĩre. Na hau nĩ ndĩkĩtie research yaho. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa mangĩ marutagwo rĩu makoragwo me magũkararia ũhoro wa ũthamaki wa Jesu Kristo. Na igongona rĩrĩa rĩarutirwo iritũ mũno rĩarutagwo rĩrĩa Paulo macenjirio magĩtwo aherime, nĩ tondũ wa gwĩtigĩrwo kũrĩa metigĩrirwo nĩ mũthamaki fulani, na nĩ ũkũnjĩra mũthamaki ũcio etagwo atĩa. Makĩgeria
kuna cha meciria ma Paulo na kugeria kunyita Paulo no magikorwo magogona mao maria mararuta maguita thakame ni mohoi wa mihianano. Uguo wona kigongona kiraruta igongona ria guita thakame ati ni igongona kigongona-ini ni uhoi wa mihianano. Thakame iria yaitikire ya Yesu Kristo ni iganite. No ndegwa yo yaku nduragio na ndungigirio kumioya umitware mbere ya Ngai, witwarite mbere ya Ngai kigongona-ini no thie uhe igongona riu ritwo ugiri ni igongona ria gukura ciana ciakwa ukombo-ini, ria kurathimithia ciana ciakwa, ria gukura marigithathi. Igongona riu mbere ya muthinjiri Ngai, mbere ya kigongona kia Ngai ni rikoragwo rikiamukirwo na rikiyukio wega. Mwathani arogocwo. No ti ukue mburi tau ni kuri andu mena haha Kiambu mathinjaga mburi o Friday na ni kanitha, thakame yo mundu agakua kanini iyo ucio ni urimo. Bwana asifiwe sana. Na icio ni daimono, macio ni magongona mohoi wa mihianano. Thakame iria yaitikire mutharaba iguru ni njiganu. No mburi ukorwo no umirehe ona ifario ya dhahabu kana fedha umitware kigongona-ini kia Ngai ni amukiragwo. No tithio gathinjire kigongona-ini. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhe ugi. Ni wega ni tondu naguo uhoro ucio wa magongona ni ndona no maroria na ni wega mutaukwo na mumenye. Na ona umuthi no kuri andu matetekagia, no kuri andu matetekagira, no uhoro uyu uiguagwo ni mundu akaumenya akautaukwo tondu ni Timotheo woigire wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya muandiki nigetha utuike kiguni kana ugie na kiguni thiini wa ngoro-ini yaku. Bwana asifiwe sana. Ungigia kiguni thiini wa ngoro-ini yaku ni kuohorithia nyumba yaku. Uhoro uyu uhoro wa Ngai ungituika kiguni thiini wa ngoro-ini yaku wohoraga muturire waku. No ungiaga kiguni ikoragwo ari mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo maundu macio mothe ni njui. Ngai atuhe ihinda na twitikiria no tuguthoma uria magiriire na ndukanetigire na ndukanae kumaka. Bwana asifiwe sana. Na no ndiragikena ni comment icio na ngamenya haria mugikinyite na haria mukirikiire muno ngera Ngai ni thengio. Haleluya. Maandiko maroiga atiriri we ndugacoka kuonerwo kirii. Thino ri andu a Ngai ni methagirwo kirii na kirii kinene kia andu a Ngai ni kigenyo. Kirii kinene kia andu a Ngai ni gutwarwo ugoi-ini na uraguri-ini. Kirii kinene kia andu a Ngai kiria andu a Ngai methagirwo. Uririkane ona mundu gwitwo Paulo ona hindi ya Yesu Kristo afarisai na sadukai na andiki marua ni moigire ithuĩ tutingerea ona tutingenyua ucio muhenania atambite kunyitwo. Ni kuri andu methagira kiria gi thiini waku kirii na andu aria methagira kiria gi thiini waku kirii ni andu aria me hakuhi nawe muno, ni andu a nyumba ya mundu aria maritio uhoro wao ni Mathayo 10. Bwana asifiwe sana. Mundu uria ungikugwithia raithi muno ni uria wi hakuhi nawe. Mundu uria ungigwethera kirii kiugo-ini kia Ngai ni mundu uria muratungata nake. Mundu uria ungigwethera kirii uthamaki-ini wa Ngai ni uria mwe metha-ini imwe nake. O ta uria Jesu aikarire metha-ini imwe na Judasi, Judasi akimwethera kirii, akimwethera kirii na mugambo ukiuma kanua-ini ka Jesu Kristo ati uria turikaniria guoko nake ucio niwe uringunyanira. Arutwo ri matiari thiini wa Roho Mutheru mahinda macio. Roho wa Ngai ndaharurukite, mari urutani-ini murikiru no gekindira metereire thumbe ya Roho Mutheru nigetha maheo discerning spirit. No matingiahetwo discerning spirit hindi ino tondu mangiadisanite Judasi uria hana kungiari bara ndito kuja ta Petro ndiikane angiamukinyithagia thi. Bwana asifiwe sana.
tondu nikio moranagia atiri mwathani ni nie mugukunyaniri tondu kone mari na discerning spirit ihinda riu matingioranagia no roho mutheru roho wa gukurana ndari thiini wa ihinda riu tondu Jesu ndathiete nigetha roho ciarekererio. Jesu akimahe sample huthu muno ati uria muriona ndaikaniria guoko nake ucio niwe uringunyanira. Na thutha wa kwamura mugate na ndibei iria yarugamire ithenya-ini ria thakame yake, ciugo iria Jesu ahuthirie akiuga ndigũcoka kunyua ino ya muthabibu hindi ingi kunyuanira hamwe na inyuĩ itakinyite uthamaki-ini wa uria wandekirie. Mwathani arogocwo. Roho mũru kiugo kĩa Ngai kiuga ũkĩingira Judasi, ũkĩmuruta gatagati-ini ka arutwo, ũkĩmũtwara kũrĩa thunagogi-ini, kũrĩa hekalu-ini, agĩthiĩ agĩkora athĩnjĩri Ngai arĩa anene akĩmera niĩ rĩ wona mwanengera sadaka ya ciringi 30 ni uguo ni ngumuonia uhoro haria tukwambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Uguo roho wa gukurana, roho wa gutaũkwo wĩ thĩinĩ witũ na tũhetwo nĩ Ngai ni uhoro mwega muno uthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩonerwo kĩrĩi tondu wĩna roho wa gukurana. Arutwo matiataũkirwo nĩ kĩrĩi kĩrĩa kĩarĩ metha-inĩ yao kĩrĩa kĩarĩaga Jesu Kristo na nĩ Judas. Na ti atĩ Jesu ndoĩ, na ti atĩ igũrũ rĩtioĩ, no ihinda rĩu matwaranaga na arutwo tondu gũtiendekanaga kũgĩe na mbara kana njatũkano, na roho wa Ngai ndwarĩ igũrũ rĩao, nĩ ũrutani wa Jesu Kristo wakindĩragwo. Na ndiĩ kana nĩranyita. Bwana asifiwe sana. No nginya kũngĩathire ũguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, korwo andũ aya nĩmakũranĩte Judasi igero rĩa kũgera rĩ, ũrenda kũnjĩra nĩangĩathiaga fellowship hamwe nao? Ndangĩathiaga. Ngai arotũteithia mũno. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro menya ũkanaregeria moko maku. Ndukaregerie moko maku. Kuregeria moko wĩra-inĩ wa Ngai. Ndukaregerie moko maku. Ndukaregerie meciria maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndukanatiganie wĩra wa Ngai. Nehemia kwĩ hĩndĩ mwatiganirie kĩgongona, na nĩngenaga mũno nĩ ibuku rĩa Nehemia. Andũ magĩthiĩ magĩkora kũu gũtitũraga mũndũ. Atiganĩtie kĩgongona agathiĩ ũruti-inĩ wa wĩra wa moko make. Nĩ ũrĩa kĩgongona kĩarekereirio, nĩ ũrĩa andũ a kĩgongona marekereirio nĩ Isiraeli tondu mathiaga na matirifu gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona Jeremia twathoma nĩ tũkũigua he kũndũ kũmwagereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno, no Ngai nĩokaga na akahotana. Nawe ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai, ndukaregerie moko maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndukae kuregeria nginya ona meciria maku, ona mĩkĩre yaku ya maũndũ ndukae kuregeria wĩra-inĩ wa Ngai. Hau nĩ tũiguanĩra andũ a Baba, nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Menya ũkanaregeria moko maku. Bwana asifiwe sana. Menya ũkanaregeria moko maku. Ndukaregerie moko maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndukanoge nĩ gwĩka wega. Ndukanoge nĩ kũrathimana. Ndukanoge nĩ gũtugana. Ndukanoge nĩ kũheana. Ndukanoge. Ndukaregerie moko maku wĩra-inĩ ona ũrĩkũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ndukaregerie moko maku ũtungata-inĩ ona ũrĩkũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Tigĩrĩra nĩ waruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya ũcio Jerusalemu rĩkerwo atĩrĩ, menya ũkanetigĩra, ona rĩo Sayuni rĩrwo atĩrĩ, menya ũkanaregeria moko maku. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha harĩa hani
thĩinĩ wa 15b, nacio thũ nĩ wanyita hau, nacio thũ ciaku nĩ ciathinĩkanĩtie, thũ nĩ ciathinĩkanĩtie mũthamaki. Thũ ona ingĩgũthinĩkania ndũkanamake. Thũ no igũthinĩkanie nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wĩnaruo. Thũ no igũthinĩkanie nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũnyitĩte, tondũ matirenda gũtuĩka ũteithio rũgendo-inĩ rũrũ. No we ũrathimĩtwo nĩ Ngai, nginya ona thũ ciaku ndũkanacithinĩkanie. Nĩ ũkamenyaga ĩno nĩ thũ no ndikũmĩthinĩkania, nĩgetha ndĩrathimirwo nĩ Ngai. Ndũkanatumũre kanua ga kũmenereria thũ yaku, mĩhoyagĩre tu, mĩhoyagĩre tu. Ndakorwo ndĩ thũ yaku, hoera biũ na Ngai nĩ egũkũrathima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17. Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, owe ũrĩa hoti ya kũhonokania, nĩ arĩgũkenagĩra, agũthereire ngoro na agũkirĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno, agagũkũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo, agagũkũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Ndũrũhĩ cia nyĩmbo cikoragwo tũnua-inĩ twa araika a Ngai. Ndũrũhĩ cia nyĩmbo ũkũngũagĩrwo na ndũrũhĩ cia nyĩmbo rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara, ũthamaki wa nduma mwena ũyũ na ũthamaki wa Ngai mwena ũyũ ũkĩgucanĩrio nĩ mothamaki maya merĩ. Na ndĩrakwĩrire ũhoro ũcio na Kawangware no twathomirie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. No tũtiagĩthomete ibuku rĩa Sefania. Ndũrũhĩ ĩno yonekaga rĩrĩa ũragucanĩrio nĩ ũthamaki wa rũmena, ũthamaki wa njuko, ũthamaki wa ũiru, ũgakũgucĩrĩria mwena no ũkarũgama. Naguo ũthamaki wa Ngai ũgakũgucia mwena. Ngĩkũhe example, ngĩkwĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩtagwo Tug of War, tũmĩonaga rĩngĩ na njeci citũ cia bũrũri wa Kenya makĩgucanĩria mũkanda, magaikara mwena ũyũ, athuri erĩ atungu, na ndiĩ kũrĩa marutaga andũ acio atungu, mwena ũyũ na mwena ũyũ makagucanĩria mũkanda, ĩkoragwo nĩ Tug of War. Ũguo nĩguo ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa Saitani ũkoragwo ũgĩkũgucia. No rĩrĩa wahotana ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndũrũhĩ cia nyĩmbo nĩguo cionekaga, na nĩguo gĩkeno gĩkĩ kĩonekaga hinya-inĩ wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka araika Ngai, nĩ tondũ nĩ watorania. Ũguo menya na rĩrĩa wĩ waganu-inĩ nĩ gũtindĩkĩrĩrio ũrati, nĩ kũgucĩrĩrio ũragucĩrĩrio nĩ mũkanda ũyũ. Wahotwo gũtionekaga ndũrũhĩ cia nyĩmbo, no rĩrĩa wahotana ndũrũhĩ cia nyĩmbo ikonekana tũnua-inĩ twa araika a Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciria nĩ tũratorana ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na maũndũ mothe rĩ tũkũmaiga moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa meho ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wĩrĩtwo ndũkanetigĩre, menya ũkanetigĩra. Tũrĩ o kamũra-inĩ ka 15, 16, 17. Menya ũkanetigĩra. Thĩno ndũbatiĩ gwĩtigĩra kuga Jesũ nĩ Mwathani, ndũbatiĩ gũconoka, na no ndĩragwetete ũhoro ũcio ira, kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũthamaki. Ndũbatiĩ. Tiga gwĩtigĩra kũraha ũhonokio waku. Tiga gwĩtigĩra kũraha kiugo kĩa Ngai ũrĩa wendete na ũrĩa waragia ũhoro wake. Ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tũthoke hanini na thutha mũno. Menya ũkanaregeria moko maku.
uhoro wa kuregeria moko ni hari undu ungi ndeciria undu muhuthu muno njika ni uwi ni kuri andu ona matangihura rohimainire Ngai mahura wona ciara tari ngome. Bwana asifiwe sana. Ruhiruru no rugoce Ngai wega na kene. Tatiga gwiciria uhoro wa kuregeria moko maku o uhoro-ini wa kuruta. Tatiga kuregeria moko maku o uhoro-ini wa kwambararia na kuga Jesu ni muthamaki. Robert moko wikago tatuire tufuria twakire twa mathare je twainagirwo atia ndiariho ni rwimbo ndakorire. Ngai toro tuteithia tarekei tutige kuregeria mĩĩrĩ ĩno ũtungata-inĩ wa Ngai. Niũĩ ona rĩrĩa ũrerwo kũrĩa kwĩna fellowship ũkaigua nĩ ũnogereire nĩ kũregeria ũregeretie mwĩrĩ waku. Nĩ ona rĩrĩa waigua na hau ũguo hena ngwatanĩro harĩa mũkũbatie nĩ gũthiĩ ũkaigua nĩ ũnogereire na ndũrahota gũthiĩ nĩ kũregeria ũraregeria mwĩrĩ waku. Tiga kwĩheana uthamaki-inĩ wa ngoma, utige gutongorio ni roho wa ũgũta utungata-inĩ wa Ngai tondu ni ukuregeria mwĩrĩ waku. Ni kuri andu mahanaga ta makinyire nĩũĩ ona ni kuri andu matakuaga Biblia ta rĩu no horo-ini wa guthii fellowship ndangĩkua kĩrĩkanĩro ni guconoka ni kuregeria uraregeria ndurenda kunoga. Koja rĩrĩa ciokire cia thimũ andũ aingĩ nĩ magũtarire mũno, na rĩrĩa hinga waingĩrire mũno kanitha-inĩ Biblia nĩ ciatigirwo mĩciĩ mũno tondũ ira tũrathomire tũraigua ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkaga fellowship-inĩ mũno nĩ njuku theri ikoragwo cirĩ fellowship cia njuku na rũmena na rũthũũro. No Ngai nĩ atũkũre maũndũ-inĩ macio. Tareke tuingire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 tuthomege gothe. Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, owe ũrĩa ũhoti wa kũhonokania. Nĩ arĩgũkenagĩra agũthereire ngoro na agũkirĩrĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno, agũkũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Nĩ twanyita ũhoro wa ndũrũhĩ cia nyĩmbo na nĩ wanyita ũhoro wa kamũra-inĩ kau ka kĩndũ gĩgwĩtwo 17. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Nĩ ngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Hau nĩ tũrabatara rĩrĩ arĩ na arĩ ithe witũ kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ ngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Bwana asifiwe sana. Mũrigo ũyũ nĩ ũrĩkũ na rũmena rũrũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ aya mamenekete ũyũ, nĩ aya mena mũrigo matitikithĩtio wa rũmena. Rũmena rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rũthũũro rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rũthũũro rũrũ rwaingĩririo nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Taingĩra thĩinĩ wa Atũmwo 5 ũigue ũrĩa rũmena rwaingĩrire na ũrĩa rũthũũro rwaingĩrire na ũrĩa ũiru waingĩrire gatagatĩ-inĩ ga athĩnjĩri Ngai na Petero. Ũguo nĩkĩ kĩrathũũrwo, nĩkĩ kĩramenwo, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku o ta ũrĩa ngwĩrire. Na tũthomete maandĩko macio okorwo ndirahĩtia. Rũmena, ũiru, rũthũũro rũkĩingĩra thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai, makĩingĩrwo nĩ ũiru. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire? Ariũ na ithe witũ,
makĩiguĩra a Petero ũiru, makĩmanyitithia, makĩmaikithia korokoro. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 18. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Rũmena rũrũ rũkaga nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa weteirwo nĩ Ngai. Nĩreke ngwĩre, ũmenagwo rũmena rũrũ ũkamenwo nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ũmenagwo rũmena rũrũ ũkamenwo nginya nĩ arĩa mũhikanĩtie kũmwe kana arĩa mũgũranĩte kũmwe. Ũkamenwo ũkameneka. Bwana asifiwe sana. Ngai itoro tũteithie. Rũthũũro rũkaneneha, rũthũũro rũkaingĩha. No thĩinĩ wa rũthũũro rũrũ rĩ, Ngai nĩegũgũteithia thĩinĩ waruo. Tondũ ciathĩ icio njathane iria andũ arĩa matarenda ũkinyĩre andũ arĩa nĩgetha mahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, Ngai egũtigĩrĩra ũhoro wa ma nĩ wamakinyĩrĩra. Ngai egũtigĩrĩra kiugo gĩake nĩ kĩamakinyĩrĩra. Ngai toro tũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũguo rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo rũtigakũmakie. Ũigu ũrĩa ũiguagĩrwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ndũkaigue wĩna thĩna, tiwe wa mbere kũiguĩrwo. Na ndagũcokia thĩinĩ wa Mathayo, ti Mathayo, Atũmwo 5 ũthome ĩyothe, nĩ ũkũigua ũiru harĩa waingĩrĩire, rũmena harĩa waingĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka Petero na athĩnjĩri Ngai. Tũtanakinya harĩ Petero rĩ, rũthũũro harĩa rwaingĩrĩire harĩ Jesu Kristo na athĩnjĩri Ngai na Farisai na andĩki marũa. Na ciathĩ ici rĩ, nĩcio Jesu agomithanagia andũ, akamera nĩ muona hekarũ ĩno ĩ, no ndĩmĩtharie na thikũ 3 na ndĩmĩake na thikũ 3. Makoiga nĩ kũnyarara nginya mabundi marĩa makĩte kanitha ũcio, to matirataũkwo. Aragia ũhoro wa gũkua na kũriũka gwake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia arĩ na arĩ ithe witũ. Mĩrigo ĩrĩa tũigĩrĩirwo ya rũmena, mĩrigo ĩrĩa tũtikithĩtio ya rũmena, ndĩkagirie ũtungate Ngai, ndĩkagirie waranĩrie na Ngai. Gĩcambio kĩu ũigĩrĩirwo, tondũ ũcio nĩ mũrigo ũigĩrĩirwo. Kũnyararwo kũu ũnyararĩtwo nakuo itũũra-inĩ gũtikagirie ũtuĩke mũthaithanĩrĩri wa itũũra rĩu, ũtuĩke mũhoi, ũtuĩke mũthomi wa kiugo kĩa Ngai, ũtuĩke mũteithũrani wa mbara. Gũtikagirie ũtuĩke mũteithũrani wa mbara, nĩgetha ũgetwo mũriũ wa Ngai. Tondũ gũkena arĩa mateithũranaga nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 ndona tũkũrĩkia Sefania nĩkĩo ndenda kũhiũha atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga, onake mũndũ ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie, onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ, onao arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe. Githĩ ndũigua matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ? Na maconorithĩtio nĩkĩ? Nĩ ũhoro ũyũ. Maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe, ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta. Ngwĩciria nĩ tũrataũkwo nĩ ibuku rĩa Sefania, tondũ gũtirĩ mũraini tũthiĩte tũkĩrũgaga. Na tũgĩthoma wa 18 ũka-understand wa 17, nĩguo ndakwĩrire. Tũgĩthoma wa 18, tũkĩrĩkia wa 18 tũgĩthoma wa 19 ũka-understand, tondũ ũguo nĩguo rĩhana na nĩguo rĩkoragwo rĩbangĩtwo, na nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩbangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga. Andũ arĩa mananyarira ũthamaki wa Ngai, na andũ arĩa manatũma ũiguĩrwo wĩ kĩgongona-inĩ, nĩ makanyarirwo nĩ mwene hinya. Andũ arĩa managũconorithĩria kĩgongona-inĩ nĩ makanyarirwo nĩ mwene hinya. Nĩ ũgwati. Ndũkananyararithie mũndũ wa Ngai ona mũciaranĩirwo nake kĩgongona-inĩ, to nĩ ũkanyararwo na nĩ ũkanyararithio. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri ũcio gũtungataga
angĩkorwo gwĩkĩte atĩa kana mwĩranĩte atĩa ndũkamũnyararithĩrie kĩgongona-inĩ, nĩ ũkanyararithio, na ũkũnyararithia nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na nĩ ndakwĩrire he mũtumia ũmwe wanyararithirie mũtungatĩri twatungataga nake gwitũ Gathanjĩ wĩtagwo ithe wa Gĩthongo kana George Mwangi wa Gĩthire, na Ngai akũrathime mzee. Akĩmũnyararithia kĩgongona-inĩ, kũmugĩrĩria tu, na akĩmũcokeria ta kacuku. Nona ũrĩa kacuku gacokagĩra ũhoro, na akĩmwĩra nyenyenyenyenyenye we, ona mbeũ yake ona ũmũthĩ ĩgeragia gũkĩra ĩkaremwo, na nĩ ruo rũnene, na kĩrumi gĩa kĩgongona-inĩ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende, eherera, ndũkanyararithie na ndũkenyararithie. Tarora mũndũ gwĩtwo Anania athire na maheni kĩgongona-inĩ, akĩnyararithia famĩlĩ yake ĩgĩthirĩra hau, maheni tu, na maretua chairman ya kanitha, agĩthiĩ mbere ya Ngai, mbere ya mũndũ wa Ngai na maheni na kũmũnyarara. Tonyonaga taonaga nĩ harĩ ũndũ ndĩciragia ta mũndũ, na hau ti maandĩko, nĩ ngwĩraga harĩa hatarĩ maandĩko ngakwĩra ũcio nĩ gĩthirĩ, no thĩinĩ wa roho wa Ngai. Nyonaga mũndũ gwĩtwo Anania atarigirwo atĩ rĩu ũyũ rĩ mũtungatĩri rĩ ũgwĩtwo Petro rĩ aikarĩte thĩ haha ũguo, niĩ ndĩmwenderie mũgũnda ndĩmũrehere mbeca agatungate Ngai, aikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa mũthirũko ũguo, rĩu atĩrĩ niĩ nĩ niĩ atĩrĩ ngombo yake niĩ nĩ ngũmũrehera mbeca akahunjie. No ndĩrakwĩra tiguo maandĩko moigĩte, nĩ ũrĩa ndĩciragia. Ona ti kaba ngĩkĩrĩko rĩu ũyũ kwanja rĩ kanitha wake nĩ wahamana, nĩ hama ndarũkangu, na matirĩ nginya baithikiri, ti kaba ndware igongona rĩakwa kũrĩa kwĩna ngari nene. Kĩgarara akuire gĩigua ta kũretana, akĩnyararithia, akĩhũrithia nginya mũtumia wake. Mwathani arogocwo. Ndũkananyararithie wĩra wa Ngai, geragia kũhumbĩra harĩa wĩra wa Ngai wona wĩna njaga. Na tareke ngwĩre, na andũ a kĩroho nĩ mũkwendwo mwĩmenyerere mũno, tondũ nĩ mũrĩ mũtugo ũcio. Ndũkanaire mũtungatĩri o wothe, kaba kũnyarare we, no we ndũkanamũnyarare. Ndũkananyarare mũtungatĩri arĩ wa Catholic, arĩ wa PCA, arĩ wa Independent, arĩ wa ACK, arĩ wa AIC, tondũ atungatĩri nĩ atungatĩri, na gũtirĩ kanitha ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũtakuĩrĩirwo wĩ muoyo mũtharaba-inĩ. Ndũkanorote kanitha ũcio, ndũkanorote mũcirika wa kanitha ũcio ũngĩ, tondũ nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Nĩ ũrakũheire gĩthimi gĩa gũthima andũ arĩa magĩrĩire na arĩa matagĩrĩire. Koranenehirie atĩa, ĩkawi mũnene atĩa ũthamaki-inĩ ũyũ, Ngai nĩ agũteithie. Gũtirĩ kanitha kana mũndũ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. O mũndũ nĩ akue mũtĩ wake, na nĩtũrathomirie ũhoro wa mũtĩ wa kwambwo na gwĩira. Bwana asifiwe sana. Na ndirarikana nĩ ira rũcinĩ kana nĩ hwaĩ-inĩ, no rĩu hau tiho tũkĩrĩ. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩu nĩ ngaerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga, onake mũndũ ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie. Nĩtũiguanĩra? Onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ. Onao arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta. Arĩa matũrĩte na maithori nĩ tondũ wa gũconorwo
Ngai uyu aroiga ni ekumagocithia na atume magie igweta. Tariu ngitara kuma kihumo giaku uria wananyururio kuma unyinyi-ini waku na nginya hau ukinyite, Ngai atumite ugie igweta no gatuma ritwa ria Ngai rigocwo. Ndugetie ni tondu wa position iyo uri thiini wayo. Mwathani arogocwo. Haya ni kiugo ndimagocithie na ndume magie igweta. Ira riria ororotagwo ni mathina, andu acio marakuorotaga Ngai amekaga sure ni matura na maikara na memory njega undu matakariganirwo ni uria maragwikaga ira. Matumite Ngai atumite ugie igweta na gatuma umenyekane. Aya mana guconorithia na mana kunyararithia, Ngai akamaiga na meciria magima. Uyu ni ng'ani uria turamenaga ira. Uyu ni ng'ani uria turetaga tuhurire nguo. Uyu ni ng'ani uria turathimagira mabuti. Uyu ni ng'ani uria uratwenjagira marima ma mai. Uria turanyararite guku taki. Haya, githe ni maguta ma Ngai twanyararaga na no maninithie itura. Jihadhari sana, jihadhari sana. Tareke nguhe thiri imwe. Ona ungimenya mwana waku ena mwito wa Ngai ndukamunyarare. Ndi maguta ma Ngai ugukorwo ukinyarara. Aciari menyererai Samueli aria mwinao micii-ini yanyu, to mwinao. Ndukae kumorota na ndukae kumeka, no matigakae gugikunywo makihitia. Kurunga ni kwega ari na rithe ritu, no menyerera muno. Ndukae kunyararithia Samueli. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio no turike waria tondu uhoro ucio ni urituhagira aciari. Bwana asifiwe sana. Na ringi kwahota gukorwo kiheo kiu gia kuhunjia kana gio tungata kiraheirwo mwana utwitwo kwa muthuri na mutire ndugo na muthuri urakorirwo woima kuira, arafu we ndwanyitirwo geni wahika muci ucio wahikire. Uguo ni uthiire your mother-in-law na your father-in-law no thinjiri wa gwira your father-in-law na ndwendaga kumuona. Ni thina waku gwitanirwo ni gwitanirwo. Mwene uhoti aheanire kiheo ni aheanire. Samueli atwitwo ithe wa Hana kana atwitwo ithe wa turikimenya. Ngai twaro kigocwo muno. Take tucokere kamaraini ka 19. Atiriri ihinda riu ri ningereheria hari andu othe aria makunyariraga, onake mundu uria uguthua ndimuhonokie, onake uria uigatitwo ndimuhundure acoke mucii, onao aria matoire maconorithitio guku thi guothe ndimagocithie na ndume magie igweta. Mwathani arogocwo. Aria matoire maconorithitio guku thi guothe. Murenda ki? Murenda kwenjerwo mutaro? Thii kwa family ya ng'ani acio menjaga mitaro na maticokagira. Urenda kuremerwo ibuti? Thii kwa mbari ya ng'ani acio marimaga muothe mako-ini. Guconorithio kuria wanaconorithio tiga kumaka. Ngai ni egutuma ugie igweta na Ngai ni atumite ugie igweta. Kamuraini ga 20 nigetha turikie thiini wa Sefania. Ihinda riu ri ni kuinukia na aho thikiririe muno kamuraini ka mwico na ukiririkane Sefania. Tucoke na haha uguo nigetha uririkane na uigue uria irikiriirie. Bwana asifiwe sana. Na ndona mathaa maitu no mathiu. Sefania emwigiriro igatiriri. Atiriri Jehova ekuga u ni kunina nganina indo ciothe ithire biu kundu guothe thi. Kaigua uria Sefania irikitie thiini wa Sefania 3 kamuraini ka 20. Ihinda riu ri ni kuinukia ngamuinukia o hindi ria ngamucokereria ni undu ni ngatuma mugie igweta ona mutuike akugocagwo nduriri-ini ciothe cia thi. Hindi ria ngakorwo hundurite andu anyu aria marindurirwo ngamacokia mucii o mukionagira undu ucio na maitho manyu. Uguo niguo Jehova ekuga. O mukionagira undu ucio na maitho manyu. Uguo niguo Jehova ekuga. Ati hindi ria ngamucokeria ni undu ni ngatuma mugie igweta ona mutuike akugocagwo nduriri-ini ciothe.
gatagati-inĩ ga kũgocwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe rĩ nĩ tondũ ũhonokio ndwarĩ wonekane kũrĩ ithuĩ, no nĩ tũkũgocwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe tondũ rĩrĩa twetĩkĩrire mbeũ ya ũhonokio ĩmere thĩinĩ witũ, ndũrĩrĩ nyingĩ ikĩrega Ngai, kũrĩa ũhonokio wathĩrĩirio makĩũrega. Nĩ tũkũgocwo, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkena, nĩ tũgũtĩithia Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte na agatũthura na agatwamũra. Mwathani arogocwo mũno. Kenjokere rĩa mũico, ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia ngamũinũkia, nĩ kũinũkio tũkũinũkio. Haleluya. O hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta, ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũrirwo. Ngamacokia mũciĩ o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu, o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Shalom, shalom, shalom. we mumbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Haleluya. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Tũkũnyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ mũnene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tũgakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathainĩ Gomongo ĩrĩ, nĩ harĩa umanĩte na Nairobi town, no ũgere ya Marũrũi. Wakinya Marũrũi nĩ kĩanda kĩa Marũrũi, ũgũikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Gomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road, ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatũ cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkanamake nĩ kĩwanja kĩu ũgatũĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday
ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatiria matungataga makanitha maria mangĩ arata aitũ. Na oho nĩ tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndukanatĩre, na mũthenya ũcio tukaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathimwo nĩ Ngai. Theophilus TV Murata
wa Ngai.